Rĩu Akenya na mũno makĩria macambĩki a Kameme FM nĩ matigĩtwo megegeire mũno nĩ ndeto ĩrĩkĩtie kumbũrwo nĩ Evangelist Lucy Wangũnjiri ũrĩa ũrehaga tabarĩra ĩ ngumo mũno ya Itaha rĩa Muoyo. Nĩ arĩkĩtie kwaria maũndũ magegia aingĩ mũno, at the same time magĩtiga aingĩ na ihoru inene mũno, na onake agĩtigwo atekũhota kũingĩrĩria maithori make. Lucy Wangũnjiri agĩtarĩria ũrĩa anakorwo agĩbutwo ceceni-inĩ ya Kameme FM na akiumbũra nginya gĩtũmi gĩake kũrũgamio wĩra. Lucy Wangũnjiri nĩaugĩte atĩ for 7 months nĩakorirwo akĩrũgamio wĩra nĩ mũndũ augĩte warĩ boss wao, na agĩkiuga atĩ gĩtũmi nĩ tondũ boss ũcio ndakenagio nĩ Lucy Wangũnjiri gũkorwo akĩhoya mahoya maraihu hĩndĩ ciothe, agakoragwo no kũhoya arahoya, na koguo boss ũcio akĩmũrũgamia wĩra, ũrĩa Lucy Wangũnjiri augĩte arĩ boss mũrebi, na abutirwo ona hatarĩ warning, no marũa aheirwo na agĩkĩrwo nĩ atigithio wĩra. No after 7 months, thutha wa mĩeri 7 kĩa gũkorwo ate wĩra gwa Kameme, nĩ kwagĩire na ũgarũrũku ũrĩa augĩte nĩ kĩama kĩa Ngai. Boss ũrĩa wamũbutire onake nĩ akorirwo wa gũbutwo, na gũkĩgĩa boss ũngĩ mwerũ ũrĩa wacokire Lucy Wangũnjiri wĩra. Rũgano aheanĩte akĩrĩra mũno na gũtiga nginya mafans onao mahotekete mũno, aingĩ magĩkiuga matiroĩ atĩ ũguo nĩguo kwanahanĩka once at Kameme. Ũũ arĩguo arĩkĩtie kumbũra. Amen and amen and amen. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, tũrĩ Kenya na kũraihu na Kenya, program ĩno ĩtagwo Itaha rĩa Muoyo. Na nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, just by the grace of God, Jehova nĩ akoretwo anjĩhokeire gũikara gĩikaro gĩkĩ njikarĩte mĩaka 24, no kwĩ hĩndĩ itarĩ kuo mĩeri 7 nĩ ũndũ wa kũhoya mahoya maraihu. Ngĩheo marũa na ngĩrwo thiĩ, mahoya maraihu nĩ maraihire mũno, no Ngai ũrĩa acokagia mahoya maraihu na makuhĩ akĩona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha, akĩnjokia gũkũ, na arĩa mandutĩte kuo makĩbutwo makĩeherio, tondũ Ngai ndarĩ itherũ na wĩra wake ũrĩa woigĩte ndĩrahoya maraihu na ndigũkorwo gũkũ, akĩeherio kuo agĩthiĩ, nĩ tondũ Ngai ndarĩ itherũ na wĩra wake, na Ngai ndarĩ ngwatanĩro na mehia, na Ngai nĩ mũtheru. Ngai wa igũrũ.